Ndao nĩ nyendete mũno kũina ndaci, ona ta kũrĩa ndauma ngũtinagia keki. Na ngũtinagia na rũũa-inĩ haha rwa Harmonize. Washa mishuma. Niĩ ũkũngora ngĩina na tũcũcũ twakwa. Nĩguo nyonio style iria latest ngahota gũtinia ke. Thĩinĩ wa kĩhiko no nginya woyage mahinda ma wana. Cia gwĩtua officer 24/7. Nũ ũratuĩkĩra officer? Tia ucheki na mtu. Ona mũtumia arimenya nĩ ũkire ndagĩka 30 nĩ ũrĩa ngathĩtie sitting. Arahũrithania thaburia riko. Thiĩ mũringaringe kũu no mũringe na thutha. Agĩthiĩ kwĩhũgũra agakora nĩwe. Ĩtiguo. No arĩa honoku atĩ nĩ kũgwagũire ndaimono ĩno. Rĩu atuĩka ndaimono nĩ gũtuĩka romantic. Rekei ndĩmũthaithe. Wacha romance zipelekane na mambo ya kanisa.